Ngari ici ikuĩte makũnia 1,600 ma mbegũ thime cia waru iria itanyĩtwo gũtwarwo matũra ma Gatarakwa, Mũgũnda, Thĩgũ na Gakawa mwena wa Kieni. Gavana Mutahi Kahiga akiuga atĩ nĩ mũtaratara wa kwĩhũga kumana na ng'aragu. Ituteithĩrĩrie na ũhoro wa kwĩgitĩra ũhoro wa ng'aragu mũno mũno na rĩu makĩria rĩu kwĩna mĩrimũ ĩno ĩroka kana mũrimũ ta ũyũ ũkĩte wa COVID-19 kana coronavirus. Nĩ wega andũ mamenye atĩ economy ritũ no rĩgũthũkio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka kũrũgamia mawĩra na marĩa mangĩ, na no tũkagĩa na hĩndĩ ya kũhũta. Koguo nĩkĩo twĩhotorete tũnyitanĩre na thirikari ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũheana kĩndũ gĩtagwo food security. Kahiga nĩaugĩte atĩ mwena wa mũkũrũ-inĩ onao nĩ makwamũkĩra ũteithio harĩ ũrĩmi wao nĩguo kũũgacĩria. Ũrĩa Rũgĩ na mũkũrũ-inĩ Central nĩ tũmahete mboco ta tani 20 mbegũ cia mboco cia kũhanda nĩgetha onacio iteithĩrĩrio ũhoro-inĩ ũcio wa kwĩhe irio na kwĩrũgamĩrĩra kĩirio. Mbegũ ici ciheanĩtwo icigo-inĩ iria ikũragia waru nĩguo kuongerera magetha. Mbere tureka nĩ kũgeria kuinua kiwango kĩa maciaro marĩa maronekana kũrĩ arĩmi aitũ, na ũndũ wa kerĩ kũhota gũkorwo tũkĩgĩa na innovations kana gũkorwo tũkĩoya njĩra njerũ cia ũkũria. Mĩthemba ya waru ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ hamwe na Shangi ũrĩa ũĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ na ũngĩ kuma nja ya bũrũri ũretwo Makis. Makis kĩrĩa gĩtũmĩte tũme-introduce gũkũ nĩ tondũ nĩ ihotaga gũkorwo na maciaro marĩ igũrũ mũno na ĩgacoka ĩgakorwo nĩ njega for the niche market, nĩ ũndũ wa andũ arĩa marugaga chips na andũ arĩa mathondekaga crisps iria irĩagwo nĩ ciana. Icio nĩcio variety iria ihũthagĩrwo. Ona kũrĩ ũguo, aikari a Nyeri no marathiĩ na mbere kũrio ona makĩrutaga mawĩra mao ma o mũthenya mathingate marĩa marorio gwĩkĩrĩra kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19. Maũndũ maya nĩ tũramenya kwĩna kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkĩte na no tũkwenda kũria nginya arĩmi aitũ reke tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmenya atĩ maũndũ marĩa tũrathĩrĩrwo nĩ thirikari tũrũmĩrĩre, ũhoro wa kwaga kũrũrũngana tũrĩ andũ aingĩ, ũhoro wa kwaga gwĩthamba moko, ũhoro wa gũkuhanĩrĩria mũno na kũthiĩ nginya kũndũ kũingĩ gũtagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.